Mukohoro ri mukohoro no twae go support nie mwene personally to taru riria mokete Kanya-ini maumite Meru ri arimi ni mendirie cai kaci muno na kwendia cai kaci ni kuga atiriri umuthi ungitua cai haria mutunguru iguru ri Kanya-ini ri kana na kuria kia ngotho ri utigirwo hoke na mundu ungiri cai waku watigwo haha ukora woyo na wendio kuu mukohoro kurakinyite handu andu magatua cai wene wa muceho kuiya tondu kugurirwo goro riria gwaikarirwo thi ni twa supportirio horo ucio andu acio mambe mehere ithuĩ kira twina bata nakio ni mbeca na inyuĩ ke itithie muturihe wega mangia guturiha wega ri no twitie mukohoro naguo mukohoro ri uke na mutaratara uke ogurire mundu mwene macani no ti mundu wa kumeria macani barabara tondu uguo niguo gwathiite mokire gwituika macani maito center kari maito kuria raini kuria Karurumo mwainuka cai ukahakurwo wothe no gathi ukendio murimi ngengere yahurwo cai andu moke mendie ri wakora cai gutiri koguo ni kwagite na wici koguo na wari aguri wa amukohoro no mwaka moke na mutaratara mwega ati turenda kugura cai waku umete mugunda gwaku na niwe warehe ti mundu akaumira na gakabu na hau ukaumira na gakabu gaku na ndunamenya hara waruta ugoka ukendia mukohoro ugacoka mwici ugeterera gukie mwe nginya thinacara cai wa muceho andu mekirite toci haha so riu ogithirwo rucini kuria kenda gutire gutire na tondu andu mariukaga o wiki moka muthenya umwe wakora cai nduri koguo no twende kugia na watho aikorwo mukohoro no ucoke ati mundu ni endi cai uri wake no ti cai uria umite kwene oko ni andu aya wira matuaga cai wakinyite handu Alzen takaga cai maita meri akendia wa mwene na akendia mukohoro kuguo tukiona ni gwathuka tondu kilo ciaku ni cianyiha wina roni wina bataraitha na ina mahuthiro mangi kuguo nikio gatukire andu acio mehere mathi mathondeke watho ngi ni meherire kama riu ni meherire riu kuria matari mehera ni kiru na gatunguru no Kanya-ini gutiri ona githambo gutiri yes. Okay, na turio maundu-ini megi horo wa kutigirira murimi ni agia na uge factory cia macani koragwo ire independent companies mugaru no ria ciari hau gatene hihi kuringana na uria iranagwo tarimi ni muonaga ta ari kambuni cianyu kana muonaga hihi ni kwari nginya no horo wa management fee iria ari yume kuma 2% yuke 1% hihi maundu mani macenjirie na muonaga ta muraheo uge wa gukorwo ni murahota kuga ni mwatuthurithia muno hihi nyihanyihia ine twikio barabara citu mureka lori citu cireka ni muri na uge ucio watho uria watigirwo ni mukoroni ri no gurutaga wira no muthi tugira kigire na magarũrũku mangi 2019 mogarũrũku ri ndari umwe na the former minister bwana Munya ono muthi gutire kwagi ugarũrũku uria wokire no ugarũrũku wa guthurana murimi ndari agena kihoto aca akigire na kihoto kiriku no uria kaga hindi ya muthungu no gukureko nginya riu utire gwacenjia oko ni namba uria aheanago no guo oko ni mikuire uria yakwago no guo uti undu ucenjetie undu uria wacenjirie no gutuika director ni ugwithurira na kura ikura imwe mundu umwe ti share ucio no guo uria ukite mugaruruku no tweteire gukia mugaruruku to taru ni kwari tume ciringi igire tuke ciringi mwana thumuni gutiri murimi uyi kana ciaumire kuu to twetereire ciauma 250 okorwo ni ciringi no yauma haha yuke hahe murimi tukiriho ciringi 26 gutiri ni mogaruruku mariko ugaruruku wa murimi uria angikenerera naguo no kuongererwo mbeca cia macani no maundu macio mangi maithurano anga matinga meikarie ni maira maguri tondu riu wanjira guke karani ungi factory ni gwokire management ingi ni turamariha no ranjira ati ni kunyiha turanyihia cost ni cost iri ko turanyihia o nduri uri niguo turaga na nduri wacenjia ungejia no racenjia
nĩ kũigua mũrĩmi nĩongerwo mbeca cia macani, nĩ kũigua mũrĩmi bonathi nĩakinyĩrio igana, nĩ kũigua mũrĩmi nĩagĩa na freedom atĩ atwara cai wake center ena kĩhoto gĩake, ti gũka gũkũmwo. Aca nĩoke gũkorwo nĩarĩrio kahora, nĩtwaragĩrio kanyainĩ tũtikũmagwo, nĩtwaragĩrio kahora. No gwĩ factory kũmaga andũ nĩtwarĩrio kahora, tũthaithwo tondũ na ithuĩ nĩ mbeca tũrehire, tondũ tũtangĩrehe macani ndũngĩrĩhwo. Director tũtangĩtua cai ndũngĩthurwo. Ũguo mũrĩmi nĩ wa bata mũno. Mũrĩmi kĩrĩa mũrĩmi angĩona ũgarũrũku nakĩo no ongererio mbeca cia mũico wa mweri na heo bonathi njega. No maũndũ macio mangĩ macio ndarĩ na bata namo. Nĩguo maũndũ maya makinyanĩre mbeca ĩno yongerereke rĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ hihi we ũkoretwo ho mĩaka 20 na nĩ mogarũrũku marĩkũ hihi mwendekithagia makorwo magĩkinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra ona mbeca nĩ yongerereka? Mogarũrũku marĩa tũngĩra makinyanĩrio rĩ, nĩ factories ciikarie cio nyene. Kanyenyainĩ yethe mũgũri wa macani yo nyene. Majani marĩa megũthi Mombatha mathiĩ, marĩa mekũgũrĩrwo Kanyenyainĩ magũrĩrwo. Mũthũngũ ume Rũraya oke Kanyenyainĩ agũre macani makuo nĩ ndege mathiĩ, tutinatukana na mũndũ. Ũgarũrũku ũrĩa ũngĩ twendaga nĩ ũcio, atĩ majani ma Kanyenyainĩ meikarie, ma Gĩthambo, ma Gatũngũrũ, ma Kĩru, matige gũcamithia marĩa mangĩ, matige gũcamithia marĩa mangĩ. Tondũ rĩu ũranjĩra nĩ tũikarĩtie na ndarora mathabu, ndarora wendia wa macani wa wiki ĩno rĩ, ithuĩ twĩ namba 21 harĩ matinga 69 tũrĩ tũrauma kũu. Ithuĩ tũrĩ o mũnanda-inĩ Mombatha, kũu tũtirĩ tũrona ũgarũrũku. No korwo nĩ tuonete directors na management na njũĩ nĩ marũmĩrĩra ũhoro ũcio, okorwo nĩ chairman Chege Kirundi amatongorie, athũngũ moke mafactory magũre macani. Macani ma Kanyenyainĩ mathi me ma Kanyenyainĩ, ma Gĩthambo mathi me ma Gĩthambo, ngere ma Njũnũ, no ti tũtukanĩrwo Mombatha. Tondũ nĩ ũgũrwo na ngengere. Rĩu ithe nĩ mũtuire wega, ithe nĩ mũtuire ũru, rĩu cai ũcio nĩ ta mboco. Rĩu ũguo nĩguo tũngĩenda atĩ korwo factory ciaikaria, ndege ime kũrĩa yoima na mũthũngũ yũke kue cai wa Kanyenyainĩ, tũtigĩrwo ndora citũ hau. Andũ o factory heo mweke wa kwĩyenderia. Directors maikare thĩ na management mauge Kanyenyainĩ nĩ tuona ndora cigana ũna, mũrĩmi wa macani tũkũmũrĩha ciringi 90. Bas mũrĩmi wa macani ateithĩka. No ndũngĩnjĩra kwĩna ũgarũrũku na cai ũrendio Mombatha. Kwĩna ũgarũrũku na cai ona nĩ ũkomire kuo. Gũtirĩ ũgarũrũku. Mũrĩmi ndaraiganĩra na ũhoro wa majani, ndarakena. Mũrĩmi abatiĩ gũkena ekĩra mũbuto mwega. Mũrĩmi abatiĩ gũkena aracĩria mũtumia wake Dithemba arĩhwo bonathi. Rĩu atumia nĩ agũkombwo. Atumia macani nĩ agũkombwo. Nĩ makarĩhwo na magakũrĩhĩka. Rĩu magakũrĩhĩka cia nĩ gĩtũrĩhĩre. Tondũ rĩu macani maya nĩ meterere, nĩ meteirwo nĩ bengi, nĩ meteirwo nĩ Mombatha, nĩ meteirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũgĩkinya mũico wa mwaka waheo bonathi, ona ũkwendaga kũranja kana ũkwendaga kũgũra mbũri kana ng'ombe, ndũngĩgũra. Ndũngĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ no guo wauga macani maya na mahũthĩkaga gũcamithia to gũkũ bũrũri-inĩ, ona andũ arĩa mamagũraga na nja mathiaga makamacamithia value addition, magacoka makamendia goro makĩria macani marĩa maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũgakora kũrĩa marendio rĩu marendio na thogora wa igũrũ mũno. Ikĩigua rĩmwe twagweterwo ũkaigua atĩ ndĩragũrire gacani ga 100 grams $20 ũkarigwo nĩ atĩa mũrĩmi agatukanĩrwo. Na nĩ ũndũ ũmwe thirikari ĩno yokire naguo, nĩ tũgateithĩrĩria ũhoro wa value addition ya agricultural products. Hihi nĩ ũrona ta maũndũ maya maragacĩrithio. Nĩ twĩrĩga kuona mĩaka 2 mĩhĩtũku factory ya Gĩtugĩ kũrĩa mwena wa Othaya nĩyo yatongoretie thĩinĩ wa bũrũri kuma na marĩhi marĩa yarĩhirwo nĩ ũndũ wa macani ma Orthodox tea. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marakĩhĩmbĩrio gatuĩka thoko ta kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Iran. Andũ mendete mũno ũhoro wa kũhũthĩra icani rĩrĩ rĩa gũkũnjwo ti rĩa gũtinangio, warĩkia macani-inĩ rĩgetambũrũkia. Ũhoro wa value addition naguo ũrona mũgĩthiĩ atĩa? Reke tuge value addition rĩ, Kĩru nĩ arĩhire wega mũno mwaka ũcio warĩho, tondũ nĩ marĩ na cai ũcio wa Orthodox na kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ. Kanyenyainĩ nĩ tũrahĩtũkirie ũhoro ũcio, tũretirwo special AGM na tũrahĩtũkia kũgũrwo mĩtambo nĩgetha tũtikae gũkorererwo nĩ matinga marĩa mangĩ tũtarĩ na mĩtambo ĩyo. Koguo macani macio nĩ mega korwo gwakinyanĩra, tondũ
kwĩ hĩndĩ athũngũ makinyaga makauga mekunywa macio na ithuĩ Kenya-inĩ tutire koguo ithuĩ twahĩtũkirie mitambo yegũrwo nigetha mũrĩmi ateithĩke atanakua aikorwo mũrĩmi ekwaga gũteithĩka nĩ ũndũ wa mũtambo rĩ ndũkĩgũrwo ithe nderwo athure cai athura ithe nderwo mũtambo nĩ ũgũka woka ndakĩrĩhwo mbeca njega kĩru nĩ marĩhirwo wega na Gĩtugĩ nĩ marĩhirwo wega na factory cingĩ cia Zone 2 nacio nĩ irĩhagwo wega mũno nĩ kũrĩ factory ciĩ mĩtambo ĩyo na nĩ marĩhagwo wega koguo mũtambo ũcio nĩ mwega ũngĩũka na ũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Macani maya nĩ marengagwo igoti rĩgathiĩ gwa county na nĩ marengagwo igoti rĩgathiĩ gwa thirikari nene, ũteithio naguo support ĩrĩa yuma kũrĩ thirikari ici cierĩ ihana atĩa? Reke tuge thirikari ya kaunti ya Murang'a tondũ nĩkuo tũkĩrĩ nĩ mageretie mũno especially governor Irũngũ Kang'ata na MCA tari witũ wa Kanyenya-inĩ Grey City mũthenya ũrĩa tũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Kanyenya-inĩ factory nĩ okire mheshimiwa Grey City na oka nĩ endeirie atongoria kĩoneki kĩrĩa enakĩo kĩa macani na bemwe akiuga o center ĩrĩa ĩna harĩa Kĩangoci harĩa Kĩangoci na hau hanyu center ĩyo nĩ gwĩkĩrwo itawa center ĩyo na kũrĩa gwa Gakure ũrĩa Robert nĩ gwĩkĩrwo tawa tũrona nĩ macenter 67 center yothe ĩtarĩ tawa nĩ gwĩkĩrwo o hau MC ũcio wa Kanya-inĩ nĩ augire nĩ kũrora bara na nĩ ambĩrĩirie kũrora cia kũrĩa macani mendagio akanyitanĩra na factory akagũra mahiga nayo factory ĩteithĩrĩrie na rori koguo tukona county government ĩgĩka ũguo MCA nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩu barabara cia macani nĩ ithũkaga mũno na rĩrĩa MCA ekũingĩrĩra ũhoro ũcio wa gũthondeka barabara ũhoro ũcio wa drainage na karagita ũhoro ũcio wa kũrehe matawa maumĩte gwa county nĩ arakorwo ateithĩrĩirie koguo county government ya Murang'a nĩ tũteithĩtie ĩgereire through ma MCA especially MCA wa Kanya-inĩ nĩ ekĩte ũguo tondũ we mwene nĩ athiĩte mĩcemanio ĩyo na nĩ aranĩirie na farmers na agathikĩrĩria ũregwa nĩ athikagĩrĩria ground agathikĩrĩria ground ya arĩmi a macani a Kanya-inĩ koguo hau no tũramũcokeria ngatho thirikari nene tondũ ũrĩa macani maya ma orthodox team ekũgũrwo goro noguo igoti rĩgũkorwo rĩrĩ igũrũ hihi kũrĩ support mũraheo hihi tarĩ hĩndĩ mwahĩtũkia AGM mũkũgũra macini ici igana kwa igana arĩmi a Kanya-inĩ kana kwĩna support? Reke tuge thirikari nene rĩ ĩtũteithĩtie na gũtũhe subsidy ya fertilizer no maũndũ macio mangĩ thirikari nĩ ta kũrĩ guoya ũkoragwo kuo na ambunge ambunge tiga mũmbunge wa Kangema Kĩhũngĩ anaria ũhoro wa macani no aya angĩ ndigwa makĩaria no thirikari yo nyene tiga kuoya igoti gũtirĩ kĩndũ ĩcokagia tondũ gũtwĩra atĩ nĩ watũrĩhĩra fertilizer ciringi 1000 rĩ ndũrĩ kĩndũ watũcokeria tũngĩenda thirikari ĩtũrĩhĩre fertilizer nĩ tũrĩhĩre mbeca njega tũngĩenda thirikari bara iria ĩbatiĩ gũthondeka cia macani ĩbatiĩ gwĩkĩra lami ĩkĩre nĩgetha MCA athondeka tũmĩbutĩti nake MP agathondeka ya lami nĩgetha tũgakiuga atĩrĩrĩ MCA city nĩ arehe gĩkĩ nake ũngĩ nĩ arehe gĩkĩ nake president nĩ arehe gĩkĩ ũguo nĩguo tũngĩenda atĩ thirikari nene ĩcokie resources cia macani tondũ mararĩka magoti na mena magoti maingĩ igũre macini ta rĩu Kenya-inĩ okorwo tũrendekaga ta mirioni 500 cia kũgũra nyamũ ta ĩyo thirikari ĩgekĩra ta mirioni 100 nĩ yatũteithia tondũ igoti rĩrĩa mũrĩmi mbeca iria mũrĩmi ekũrengagwo harĩa ndanarengwo. Number 2 harĩ igoti rĩngĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩte rĩa tũmaratathi tũtũ twĩkĩragwo macani I think nĩ 16%. Kora thirikari yeheria rĩ I think nĩ reheririo thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ okorwo nĩ reheririo nĩ marekire wega no rĩu tũrarĩ na thĩna tondũ tũrarenga magoti maingĩ mũno na gũtikĩrwo tũrona return yakĩo koguo tũngĩra thirikari yarenga mbeca ĩgacokeria mũrĩmi. Mwaka mũhĩtũku nĩ kwarĩ na thigithigi nyingĩ mũno cia arĩmi a macani
ni undu wa bonathi tondu hari kiria kieranirwo hindi ya ithurano iria ciekagwo na kuingi ni kuri andu meragwo ni ciringi 50 na kina na gukinya handu macani ni marihwo na marihwo mbeca nini ni undu wa urugari uria wageire factory gugituika handu ha gucoka kugira gwetha kigina haria kiatigarite ri aingi ni mathire gukomba niguo makombere arimi koguo wone ta wakomberwo karuni handu ha wikombere hihi uhoro ni wama na murawo address yate reke njuge ithuĩ nĩ twetirwo mũcemanio kũrĩa Kanyenya-inĩ na tũgĩthiĩ ta atongoria na chairman wa Kanyenya-inĩ bwana Macharia wa Karuguru na Gĩthuka na Maina wa Ngoi-inĩ Gĩthuka arũgamĩire kũrĩa Kĩruri nĩ maugire matiatũkombeire mbeca icio nĩ cia factory koguo nĩ twetereire bonathi ĩrĩa tũkũheo tutikae kuona kindu kirauga ati gwikire tukombete he thire tondu matwire tutire thire koguo ithuĩ mũrĩmi wa Kanyenya-inĩ na wa Gĩthambo na wa Gatunguru na wa Kĩru oĩ gutire thire okorwo mũrĩmi wa Kanyenya-inĩ arabatara kuheo ciringi 50 cia bonathi akino 50 okorwo cio ngirabatara kuheo ciringi 60 aheo ciringi 60 tondu tunua twaugire gutire mbeca makombire oguo niguo tuwi twaiganirire no korwo twai na nganja na matutariirie mauga gutire thire ri tukiona ithe gutire thire kindu kiuru ni gukona pay slip yandikitwo ati ni kuri thire twina guo wa mbeca marenga mbeca iria tungirengwo no cia bataraitha na mundu arengwo thire wake no mbeca twakombire gutie mbeca twatumire mundu akombe na ni maugire matiakombire twaiganirire undu ungi ukoretwo ho murimu wa igwa ni arareheirwo thire wa bilioni 100 ri kindu murimu wa kahua ni erega kuigirwo ciringi bilioni 6 onokorwo itire cia kinya mathothaiti-ini kuriha mathire murimu wa macani ona thengia ukorwo macani endagia ri mundu kiumbe murimu wa macani kwa ihinda rĩa hakuhĩ miaka 20 ni atuikire ngombo ya macani ithuĩ tukurite na kurerwo na macani na nitũĩ bonathi ĩngĩaumire nĩguo wonaga mundu ni aka kanyũmba keru mabati ni magũrwo he mĩrĩkĩti yagũrwo ngondoro ciagũrwo ĩndĩ nĩguo kwari ngari cietagwo ya muthuri ũgwĩtwo Sawa na rĩrĩ ihinda rĩega muno na andu ukona na magia tukuo tweru no ihinda rĩrĩ tutekugweta marĩtwa andu matuĩkire ngombo cia mabengi na masako na mashairok ni undu wa mathire maria makoragwo hihi ndeto ĩno ya mathire maya rĩ kuri hindi muonaga tega kinya mũrĩmi wa macani uko ni mathire maya na hihi ni makinya marĩkũ thirikari ĩngĩteithĩrĩria thĩna ũyũ wa thire ũyũ thire tondu koraga mundu ni arĩhwo bonathi tani arahirwo last year no to ndari kindu araheirwo ri na mumuheini aramenya no akarihwo engiri kuwaga thire gaka interest nayo ri iri iguru mũrĩmi wa macani ri no ateithĩrio ni Ngai tondu thina ũrĩa mũrĩmi wa macani enaguo wa mathire no Ngai okire na niĩ no ndĩhoe abunge aitu especially abunge ala maumite kwa macani maikare thĩ ta bunge ara makoragwo kwa igwa na twina bahati nene muno to ni turi na Mheshimiwa Kagombe ni board member wa KTDA Kagombe aikare thĩ na abunge kwa macani amatare uria mũrĩmi wa macani angĩrĩhĩrwo thirĩ tondu gutire kindu mangĩteithia mũrĩmi wa macani nakio ta kuga kwina bilioni cigana ona mũrĩmi wa macani akombithĩtio angĩrĩhĩrwo na andũ arĩa mangĩtũteithia nĩ abunge nigetha tumio kombo riku ucio to riu tungiuga ati gavana akarie gavana ndangĩkinya kuu tungiuga MC akarie ndangĩkinya kuu no mũbunge ena hinya na ena kihoto gĩa gũikara thĩ auge atirĩrĩ mũrĩmi wa Peretheramu rĩ ni arehererio thirĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ neherio thirĩ mũrĩmi wa macani ena green feather ena Fair Trade Sacco ena Mũramati ena Equity ena Family Bank ena Amika ena bengi ciothe kwoguo rĩ mũrĩmi wa macani akiro ũguo rĩ rĩu auga geterere Ngai to ndarĩ gwa kũrĩra to rĩu bengi ciothe na mũndũ athia gũkomba nĩ kwenda kwenda mũndũ raugaga handũ mathiko-inĩ director akiuga andu matigakombe mbeca ni kwenda kumwira andu matikombaga ni kwenda andu makombaga ni kuheo mbeca nini na guthinika ko mari hoega matingikomba ko mari hoega mũrĩmi wa macani angĩheo ciringi 100 cia mũico cia bonathi kana cia mũico wa mweri ri ndangĩthi bengi gukomba koguo mũrĩmi wa macani arabatara kuheo mbeca nyingĩ arĩkie mathirĩ make na angĩrĩkia thirĩ ndangĩcoka gukomba tondu ni arĩte thĩna
mũrĩmi wa macani athomithĩtie na thirĩ, akarĩa na thirĩ, akagũra ng'ombe na thirĩ, agaka na thirĩ, atũraga na thirĩ. Atĩ nginya mwana wake arĩkia thukuru ta ũrĩa wakwa gwĩtwo Gachunjĩ, arĩkia thukuru ndio na thirĩ, ũcio ũngĩ arĩkia thukuru na thirĩ, no ateithĩrio nĩ mũmbunge, athiĩ bunge atware mũswada wa kũrĩhĩra mũrĩmi wa macani thirĩ, nĩgetha mũrĩmi wa macani akorwo arĩ free. Kũngĩkĩrema ũguo rĩ, tũgĩeterere Ngai. No niĩ ngĩũria bwana Mheshimiwa Kagombe, manyitane na board member Chege Kirundi, maikare thĩ, ma advice abunge kwa macani, arĩa megwĩtĩkĩra metĩkĩre. Na nĩ tuonaga kaingĩ mũno wakinya mũswada wa macani, abunge aingĩ a macani matithiaga bunge. No nĩ turonire makinya nĩ kwĩongera mĩcara marathirio the, makinya nĩ kũhagũra Gachagua marathirio the. No twende kuga wakinya nĩ ndeto cia macani manyitane ta ũrĩa andũ aigua manyitanaga, magathi makahĩtũka mũswada wa gũtũma mũrĩmi wa macani eherio thirĩ thĩinĩ wa mabengi. Na hau no tũkamahũrĩra rũhĩ na tuge macoke. Warema ũguo nĩ tũkauga kũraugwo kana magĩkia atĩ andũ arĩmi a macani manyitane magĩthondeke thothaitĩ, mũgakĩrĩhagwo cente gĩtuĩke thothaitĩ ta kahũa, nĩguo thirĩ ũgagĩtuĩkaga rĩu rĩ thothaitĩ ĩna thirĩ. Mũrĩmi wa macani rĩ no mũite. Gũtirĩ mũrĩmi wa macani wĩtĩkĩragio kũnyitana na mũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ kotu, nĩ kũrĩ arĩa matetagĩra andũ haki ya mwarimũ, KUPPET na icio ingĩ na icio ingĩ. Mũrĩmi wa macani ndarĩ kĩama. Na nĩ ndĩroria arĩmi a macani arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ, tũthondeke kĩama gĩa gũtetera mũrĩmi wa macani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twehoka director na twehoke managers na twehoke andũ acio angĩ, tũtiĩte tũgateithĩka. No korwo nĩ tũrĩ kotu itũ, nĩ kumĩra ithuothe tuge ciaigana nĩ ciaiga, twoiga rĩu mũtigwĩka no mũtigwĩka no mũtigwĩka. Kwarema ũguo twĩna mawakiri maitũ, kwarema ũguo twĩna andũ maratũteithia na kĩhoto kĩa mũrĩmi kĩonekane. No rĩu tweterera tũteithio, tũgũkua tũrĩ athĩni. Na nĩ mahĩtia mũno mũrĩmi gũkua ena macani makĩria itina 10,000 aikwarĩ mũthĩni, akue nĩ pressure, akue nĩ thirĩ, akue nĩ mwana ndarakĩmũteithia, gũtirĩ thĩna ũkĩrĩtie ũcio. Koguo ithuĩ no tũhoire Ngai oke na ikũrũkĩre mũrĩmi wa macani. Nĩ njũĩ nĩ mĩaka ya hau kabere nĩ kwarĩ kĩama kĩambagia gĩetagwo Coastal, na arĩa matongoragia monirio no Ngai ũĩ. Tũngĩrora ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, na riũa rĩakana manyamũ maya matiumaga, heho yakĩrĩrĩria manyamũ maya matiumaga. Nayo ĩkũhĩtanwo nayo atĩa? Ũcenjia ũyũ gwĩkwo atĩa? Reke njuge wa mbere nĩ pole sana kwa andũ acio metagwo Coastal, tondũ nĩ mathĩnirio mũno, no kĩhoto kĩao nĩ gĩakinyanĩirie hĩndĩ ya munya, tondũ kĩrĩa mateng'eragia nĩ monire. Na no njokagĩria mũthuri ũgwĩtwo wa Kamae ngatho mũno, tondũ nake nĩ arũire mbara nene mũno hĩndĩ ĩyo ya gũtetera mũrĩmi either wega kana ũru. Njuga hĩndĩ ĩno ya heho rĩ, cai ndumaga, tarĩu gũtirĩ cai, nĩ tũraceha macani na tũkarĩkia gũceha mweri ũyũ ũrathira. Mũrĩmi wa macani hĩndĩ ĩno araceha cai, ndarĩ mũndũ ũngĩmũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia mũrĩmi wa macani akiuge atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa macani tondũ nĩ aceha macani rĩ, rĩu nĩ twambe tũmũhe kĩndũ. Tarĩu kwĩna dividend ĩtarĩ yauma. Na nĩ ngwenda kũria directors othe arĩa maratũthikĩrĩria kana arĩa marathikĩrĩria, mbeca cia mũrĩmi cia dividend nĩ itwarwo mabengi, mũrĩmi arĩe rĩu. Mbeca cia dividend ciaumire na itiaumire cikare mabengi ma andũ. Mbeca cia dividend cia mũrĩmi na nengerwo mbeca ciake. Tondũ hĩndĩ ĩyo twahetwo mbeca njega mũno mwaka ũrĩa ũngĩ, na mbeca icio mũrĩmi nĩ etereire. Mũrĩmi nĩ aheo mbeca ciake cia dividend. Tondũ tarĩu angĩheo mweri wa mũgwanja nĩ egũcehithia cai na nĩ ekũrĩa kamũtu. No aigĩrwo akaheo bonus rĩ, igakĩmũteithia na cigoka itukanĩte na bonus. Cigoka itukanĩte na bonus ikamũteithia, igoka irengo mathirĩ. Nĩ aheo rĩu kwĩna thĩna, nĩ aheo rĩu mweri wa mũgwanja, nĩ aheo rĩu mweri wa 8. Mũrĩmi natigĩrwo kũigĩrwo mbeca ciake, arĩigĩrwo ciake. Korwo nĩ kũgĩrwo igĩragwo, rũciũ tũgĩkaroka mabengi kana tũroke factory twĩtie mbeca ici. To mbeca nĩ ciaumire na tũkĩrwo nĩ ciaumire, tũtiũĩ kĩrĩa ireka. O ciahetwo kĩ? I think yahetwo kĩndũ harĩ igana, yahetwo kĩndũ ta ciringi 5 ũguo. O mũrĩmi kwaheanagwo na kiro. Okorwo warĩ na kiro 1000 rĩ, ndũkĩheo ciringi 8. Okorwo warĩ na kiro 3000 rĩ, ndũkĩheo ciringi 3000. Ũguo nĩguo twahetwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu rita rĩrĩ nĩ twetereire mbeca ici, o mwaka nĩ ciagire.
ritare nĩ tũrandai tuheo mbeca ici tondũ tũcietereire. Okay. Ũndũ ũngĩ ũkũhutia Mũkenya na mũrĩmi wa macani na njĩra nene nĩ haro iria irathiĩ na mbere. Kwĩ haro yambĩrĩirie kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan na gatagatĩ ka jeshi ya bũrũri ũcio na gĩkundi gĩtagwo RSF. Na bũrũri wa Sudan ũkiuga Kenya nĩ ĩranyita itemi haro-inĩ ĩyo, no ũmwe wa maũndũ marĩa mekire nĩ kũgiria kũgũra macani kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Na Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika magũra macani maingĩ mũno ma Kenya. Kũrĩ haro ĩngĩ ĩrambĩrĩirie kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, gatagatĩ ka Iran na bũrũri wa Israel. Na ũguo bũrũri wa Iran nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa thĩinĩ wa thĩ maragũraga macani maingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria macani maya mũthemba wa Orthodox tea. Haro ici ũrona igũtiga Mũkenya? Reke tuge haro ici rĩ, itigũtiga Mũkenya handũ hega. No nĩ tũrauga cai witũ ndwendagio Sudan peke yake. No nĩo magũraga mũingĩ. Nĩo magũraga mũingĩ. Na tũtingĩenda kũgĩe na kĩgwatio mbeca cia macani ciage cia bonus atĩ kwĩna haro. Ũguo nĩguo ingĩenda kũruta mũkana. Mbeca cia macani itikerwo nĩ cianyiha tondũ kwĩ mbara. Macani nĩ metherwo thoko kũndũ kũingĩ. Andũ aya nĩ tũmarĩhaga. Nĩtũmaheaga indo cia gũthiĩ Rũraya na tũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthiĩ gwetha thoko. Ona president ndagirĩtio gũthiĩ gwethera thoko. Ona minister ndagirĩtio gũthiĩ gwethera thoko. Ona mabarothi marĩa makoragwo kuo matigirĩtio gũthiĩ gwetha thoko. Tondũ twĩna mabarothi maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Andũ acio marĩhagwo mbeca cia bure. To matiethaga thoko. Andũ acio nĩ matwethere thoko nĩgetha mũrĩmi wa macani gũtikae gũtuĩka atĩ ndanarĩhwo mbeca ciake to nĩ kwagĩa mbara. To mwaka twendie cai Sudan. No kono twendie cai Sudan rĩ, kũngĩkĩgĩa mbara kana kũhĩa rĩ, cai nĩ kũmunya tũngĩmunya. Nĩ gwethwo thoko tũtige kwĩgwatia na mbara ya Sudan. Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kũngĩendio macani. Matige kwĩgwatia mbara. Mũrĩmi wa macani etereire mbeca njega bonathi na gũtirĩ kĩgwatio kĩa mbara. Atĩ tũrĩhwo wega tũrĩhe mathirĩ. Nĩ wega maita kĩhĩri nĩ ũgwetete atongoria abunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, abunge kuma kũrĩa kũrĩmagwo macani, nĩ maumire nĩ marie nĩ mauge hĩ ũrĩa tuona ũhoro wa bataraitha nĩ ĩrorwo, ũhoro wa kũrĩha mathirĩ nĩ marorwo. Na kwa ihinda iraya tũtiũĩ, Moi augire mũtigaire the former president augire siasa baya maisha baya. Na hihi mũikia wa kura wa macani, mũrĩmi wa macani agĩikia kura harĩa araikia, ndaroraga hihi no ararora na impact ĩrĩa mũndũ ũcio angĩkorwo nayo maũndũ-inĩ marĩa mamwĩgiĩ, makĩria kũmũtetera maũndũ-inĩ marĩa maramũkuruhania. Rĩu tondũ maũndũ maya nĩ meyumĩrĩte igũrũ ta ngwacĩ rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, atongoria makĩria arĩmi a macani rĩ, nĩ itemi rĩrĩkũ megũkorwo nayo? Nĩ tuonaga hihi ona thirikari gĩthondekwo, arimũ kumana na wĩingĩ wao nĩ meyumĩragia makauga ithuĩ no nginya na gĩgekĩrwo. Ta rĩu we kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo ya TSC, arutani maugire 2010 hĩndĩ ya katiba njerũ, mwaga gũtwĩkĩra nĩ tũkagũithia nyamũ ĩno. Gũthiĩ na mbere mũrĩmi egwĩka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra ũtongoria ũrĩa ikĩrĩinĩ ciothe, kana nĩ ward, kana nĩ mbunge, kana nĩ county, nĩ ũramũrora nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka? Gũcoka harĩa ngugĩte ambunge akwa macani manyitane na mari ũhoro wa macani. Ndimenyaga tũtiũĩ nĩ tuona ta kwĩga thĩna tondũ nĩ nguona hĩndĩ ĩmwe seneta wa kũrĩa ũgwĩtwo Cherengei na seneta wa kũrĩa ndiũĩ kana wa Nandi no majority leader wa Senate nĩ arĩ na mũbango mwega wa macani. No rĩrĩa athurirwo ndeto cia macani nĩ atiganie nacio na ũhoro ũgĩthira. Rĩu rĩ, kũngĩtuĩka tũtigũteithĩka kwa ihinda rĩrĩ na inegene bũrũri wa Kenya nĩ wanjĩrĩria rĩ, ambunge a gĩtarũ gĩa Central nĩ mambĩrĩria kuga niĩ ndĩ gũkũ na niĩ ndĩ gũkũ na niĩ ndĩ gũkũ rĩ, mũrĩmi wa macani agateithĩkĩra kũ? Rĩu nĩ hĩndĩ njega, hĩndĩ ĩno kũrarwo na kũrĩa rĩ, arĩmi a macani makorwo magĩteithĩka tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ambunge amwe matirathiĩ mbunge, mena kũu makĩheana nduthi na irai na ndũ. Agĩkũyũ arĩa mekuo a macani rĩ, nĩ mathondeke, nĩ matware mũswada thĩinĩ wa mbunge ũrĩa ũngĩteithia mũrĩmi wa macani. Arĩa makĩhũra siasa rĩ, na waya agĩkũyũ rĩ, makorwo magĩteithia mũrĩmi wa macani. No rĩu wona marumanĩrĩra nao, gwathiĩ o Mũmbatha ũgathiĩ, gwathiĩ o Gĩthumo ũgathiĩ, gwathiĩ o ũgathiĩ, ndũrateithia mũrĩmi wa macani, nĩ woreteithia we kĩũmbe. Na nĩ tũkarora mũmbunge ũrĩa ũteithĩtie mũrĩmi wa macani na ũrĩa ũtateithĩtie. Noguo nĩguo ngwenda kwĩra arĩmi. Arĩmi arĩa maumĩte kwa macani
nĩ matigio kũrora maũndũ maya matarĩ na kũrĩa marĩ marore niĩ ta mũrĩmi wa macani rĩ thirikari ĩno yandigĩra kĩ nĩ yatiga ndekĩra mbeca mũhuko nĩ yatiga ndongerwo mbeca cia macani nĩ yatiga ndĩna kĩndũ mũhuko nĩ yatiga ndarĩhĩrwo thirĩ ngagũthura tondũ nĩguo wĩkĩte no ndigagũthura atĩ tondũ wĩha kana wĩha ngagũthura nĩ ũrĩa wĩkĩire mũrĩmi wa macani. Na mũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria ũndũ ũcio nĩ atongoria arĩa maratongoria arĩmi aya nĩguo ona mwathiĩ kũrĩa mĩcemanio-inĩ mũkamatarĩria hihi haha tũrathiĩ nĩ ũndũ wa igũtha rĩrĩ hihi mũrĩ na mũbango o wothe hihi? Reke tuge ta rĩu tiga mũthenya ũcio tuonire mheshimiwa wa kũrĩa Kanya-inĩ oka mũcemanio rĩ na nĩ ndonire ka ũndũ wa bata mũno tondũ gũka gũthikĩrĩria mũrĩmi wa macani nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ wa mbere no wamba kũmenya thĩna wake na no wahota kũmenya thĩna ũcio wake ũkũhũrana naguo atĩa. No njũrie atongoria acu angĩ marũmĩrĩre nginyo ici irũmĩrĩirwo nĩ city cia gũthiĩ gũthikĩrĩria mũrĩmi wa macani kwagĩa joint committee ya committee members kwagĩa atongoria mathiĩ gũcemania kwagĩa AGM nĩ mathiĩ maikare hau mathikĩrĩrie arĩmi marenda tondũ aingĩ matithiaga mĩcemanio ya arĩmi a cai wathurwo nĩ ũguo nĩ wathiĩ no horo nĩ wathira atongoria nĩ merute gũthiĩ mĩcemanio ya macani nĩgetha makamenya thĩna ũrĩa ũrathĩnia macani no ti gwakinya hĩndĩ ya mũgomo ũkaigua mambĩrĩria kwaria watũteithia nakĩ watũteithia nakĩ rĩrĩa kwagomwo na ndwaririe mbere na nduokire mĩcemanio ũkamũcemanio woneke ũguo city okire Kanya-inĩ akĩoneka ũkawoneke na ũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga nĩgetha ũthiĩ ũmateithie nĩgetha okorwo kwĩna thĩna nĩ gũtũhota gũtwara thĩna hau mbere no rĩu wakira ũguo ũthikagĩrĩrie hiaci ũthikagĩrĩrie mũhuhu na kũu ndũĩ hĩndĩ ũgateithia mũrĩmi wa macani nĩ metĩkĩre gũthiĩ mĩcemanio ya arĩmi a macani. Na nĩ wakorwo watwĩra kuma hĩndĩ ya mogarũrũku marĩa mendekithĩtio kĩhĩri nĩ mheshimiwa Peter Munya ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio no wa gũcenjia ma-director na andũ nĩ makiugaga director tondũ athuragwo na wĩingĩ wa share hĩndĩ ĩyo wagĩthiaga gwetha andũ arĩa mena shares nyingĩ na ndũkũbatara gũkorwo ũkĩamũkĩra mateta ma arĩmi anini aingĩ andũ arĩa anene nĩo makoragwo mahana ta marũgamĩrĩire tondũ nĩo makĩendekithio ũmwe wao hihi kuma hĩndĩ ĩyo gwacenjia rĩu tũrathiĩ mwaka wa kerĩ kuma ithurano cia tabanio na kũrĩ ũgarũrũku muonete mafactory-inĩ? Reke tuge ũgarũrũku nĩwonekete kidogo tondũ ndĩreciria watho ũcio ũrathiĩ ũthondeketwo kahora kahora no tũngiuga watho ũcio ũtekelezwe mara moja tondũ o ũrĩa maracererwo noguo thikũ irathiĩ gũgoka angĩ magoka gũkomera watho ũcio watho ũrĩa Munya atigirie Munya augire gũthurwo directors atatũ onokorwo gũtigie kinya mathurwo atatũ rĩ nĩ manyihanyihio director ndarĩ na wĩra kũruta factory uti na wĩra mũnene rathi kũruta factory acha no kũrĩ allowance na ki nĩ manyihio makinya atatũ nyamũ ituranĩrwo kũngĩrema ũguo rĩ magĩikare thĩ Kenya Commercial Bank na Equity nĩyo ĩrĩ mbeca iria nyingĩ mũno na directors no komatikĩrĩte rĩ wagĩtuĩkĩrĩra andũ aingĩ aki wacoka ningĩ watũgwĩra financial manager wacoka watũgwĩra ng'ani ndĩaki akũrĩa mbeca cia mũrĩmi bure tũngĩ na watho ũrĩa watigĩrĩirwo wa Munya ũrutithio wĩra na nĩ ngũcokeria kĩrũndĩ ngatho mũno tondũ nĩ ageretie mũno rĩrĩa onire nĩ kwarehe thĩna mũno nĩ etire factory 10 mena board member wa Sun2 na magĩikara thĩ na makiuga factory ciikarie rĩu watho ũndũ ũrarutithio wĩra watho nĩ ũrutithio wĩra nĩguo ngwĩra chairman wa Kanya-inĩ wa Karuguru watho ũrutithio wĩra nĩgetha mũrĩmi one watho ũrĩa watigire wahĩtũkio nĩ ũrarutithio wĩra tũtige o gũcokagĩra o mwaka watho ndũrarutithio o mwaka watho ndũrarutithio okorwo kwĩna watho ũngĩteithia mũrĩmi ũte andũ matekwĩyenda nĩ ũrutithio wĩra. Hĩndĩ ya campaign nĩ tuonete maũndũ marĩa mendekithagio ũmwe wa arĩmi guaranteed minimum returns kũrĩ arĩmi na ũndũ ũcio nĩguo ũrũmagĩrĩrwo ihinda rĩrĩ rita iria ĩgĩtuĩka nĩ ciringi 50 hihi nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na guaranteed minimum return ya bonus ya mũrĩmi wa macani? Nĩ ĩbatiĩ tondũ nĩ ngũririkana rĩrĩa twetĩtwo nĩ president Keno nĩ augire ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere ekũhingia mũrĩmi wa macani aceterwo mbeca iria arĩrĩhagwo nginya ũmũthĩ ũyũ mũrĩmi arĩhagwo ciringi 25 ĩyo nĩyo yacetirwo andũ nĩ maikare thĩ atongoria nĩ maikare thĩ mauge rĩu mũrĩmi wa macani nĩ arĩhwo ciringi 50 ya mũico wa mweri na ndĩgakĩre hau ũhoro wa kwĩragwo atĩ mũrĩmi wa macani nĩ arateithio o mũthenya nĩ maikare thĩ mateithie mũrĩmi wa macani nĩ mekire minimum atĩ ithuĩ tũrĩhagwo ciringi 50
mũrĩmi arĩheo ciringi 100 bonathi nĩgetha mũrĩmi one kĩndũ gĩa kũrĩa. Yes. Ino cost of production gĩcunjĩ kĩnene gĩa mathĩna maya mothe macokaga kũigĩrĩrwo harĩa ngarama-inĩ ya gũthĩa macani, ĩno nayo ĩngĩ address atĩa? Ĩngĩ address wa mbere mĩcemanio ĩthire na ĩnyihe. Ĩno ya kĩrĩa? Mĩcemanio yothe ĩkagwo ĩtarĩ na ĩna maana mũno kana ti agent ĩtige gwĩkwo. Okorwo nĩ mĩgũrĩre ya indo nĩ menyeke indo iragũrwo atĩa, nĩkũ iragũrwo, irabuatĩrĩrio nũ. Tũrue na kũnjĩra mahũthĩro no manenehe gũkĩra kĩrĩa mũrĩmi ararĩhwo. Mahũthĩro mabatiĩ gũkorwo me manini gũkĩra kĩrĩa mũrĩmi ararĩhwo, nĩgetha mũrĩmi one mbeca. No ndũngĩnjĩra atĩ ũrahũthĩrire mbeca nyingĩ gũkĩra kĩrĩa ũrandĩhire, rĩu kũu nĩ kũnyuna moko. Okorwo nĩ mĩcemanio ĩrathio mĩingĩ, okorwo nĩ mahũthĩro marathiĩ maingĩ, okorwo nĩ ngari irathũka, okorwo nĩ mahũthĩro macio manyihio na mangĩnyihio nĩ directors na management merane rĩu nĩ tũkũnyihia factory iria irĩhagwo wega mũno nĩguo ciĩkaga, matikoragwo na mahũthĩro maingĩ. Ona kwĩ kũndũ mategũthiĩ mĩcemanio, kwĩ kũndũ ona megwĩtwo icio magwe matigũthiĩ. Mateithĩke nakĩ? Na o gĩikaro nĩho kanyamũ karaumĩra. Rĩu rĩ ũngĩkĩrĩa hĩndĩ ĩyo ya gĩikaro rĩ, nake mũrĩmi agakĩrĩa rĩ, kata kĩrĩ mũrĩmi director agathurwo tamu ĩno akehera, ũcio ũngĩ agathurwo, arĩmi othe 10,000 tũthurwo kamũira tũkuĩte. Wambũgwa ngorauga mbarathi yohwo mũnithie gĩka atĩ ĩkĩgetha. No yambe yohwo mũrĩmi ateithĩke, tondũ rĩu ĩgĩkĩrĩa ngano yothe rĩ, tigũkiuga mũrĩmi agĩkue. Na tũrorete gũtiriha, tũkĩrora kũrĩa ground hihi naguo kũhana atĩa, tũkĩrora twambe tume nja wa macani rĩu, tũkĩrora ũhoro wa ũteti mũrawona ũgĩthiĩ na mbere atĩ? Okay, no wega. Ũhoro wa ũteti naguo nĩ ũhiũhĩtie itugĩ, especially mwena wa kĩrĩma. Wa mbere nĩ kũhe pole andũ arĩa othe marateire ciana ciao thĩinĩ wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ nĩ ũru mũno bũrũri kũrora direction ĩyo ũrorete na ndũthiĩte wega, na siasa igũrũ gũkĩra maendeleo. No nyende kuga siasa ĩgwagũe, andũ matige kwĩhũra gĩthũri, andũ mathikanĩrĩrie, tondũ Wanjikũ no ũrĩa na Wanjikũ nĩ arathikĩrĩria ground. Na ngwenda kuga ũũ, Mũgĩkũyũ harĩa akinyĩte he mũndũ maumanĩtwo nake na ndirona magĩcokanwo, na no mũhaka andũ maikie ritho kabere, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ ndangĩtuĩka Mũnandi na ndangĩtuĩka Mũjaruo na ndangĩtuĩka Mũmbaruya na ndangĩtuĩka Mũikamba. Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, na ũguo tũrerwo nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, andũ mamũthikĩrĩrie. Nĩguo ngwenda kwĩra arĩmi a macani, na andũ mamenyerere na maikie ritho kabere, na andũ maugĩrĩrie ũhoro wa macani, ndeto cia macani andũ maugĩrĩrie. Nĩ tũrerirwo nĩ gĩtungati andũ macunge ithĩi cia macani, ũtigekwo ũrĩa kũrekirwo. Ũguo noguo nguga nani, andũ nĩ macunge, andũ nĩ marorane, andũ marore mũgeni, indo cia andũ itigathũke. Ũgũcinwo okorwo nĩ Mũrang'a nĩ tũthiĩte wega Mũrang'a, nĩ tũthiĩte wega. Siasa ya Mũrang'a ti njũru, ndĩhana ya kũrĩa kũngĩ, tondũ gũtirĩ na mũkorogano mũnene, na ithuĩ nĩ tũrathikĩrĩria ground. Na rĩmwe nĩ ngiraga ngacokeria Mheshimiwa City ngatho mũno, tondũ nĩ amenyire tene ũrĩa ground ĩthikagĩrĩrio, na niĩ ndiumĩte hau, ndio hau ha gũthikĩrĩria ground, na ndio hau ha one term, na hau ndiumĩte. Naguo atongoria arĩa matũtongoragia kwenda mathikĩrĩrie ground na matigathikĩrĩrie na marakara, mathikĩrĩrie kahora na marutĩre mũingĩ wĩra. Kũrĩ andũ marauga kũgĩe na mĩario ya harĩa bũrũri ũkinyĩte, rĩu nĩ kũrabatara kũgĩe na kĩgomano. Mheshimiwa Raila Odinga nĩ endekithĩtie ũndũ ũyũ, atongoria a makanitha nao nĩ mambĩtie rĩu kuga nĩ harabatara andũ maikare thĩ maunanĩre njũng'wa, tũmenye nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wa ndeto ĩno wa mĩario ĩno? Hatirĩ bata wa mĩario, tondũ mĩario yambĩrĩirio kwario kuma mwaka wa 2002 hĩndĩ ya President Moi, na mĩario yaragio nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na noyo teithĩkaga. Koguo na rĩu gwakinya nĩ kwario rĩ, ti Wambũgwa Gachunjũ gwĩtwo. Niĩ korwo nĩ njĩtwo rĩ, no njuge nĩ wega, ndĩ sawa. Ĩkorwo nĩ njĩtwo
no waikoro no uri ogwitwo ri kayo uri ari we uwi mathina maria makoragwo kuo gutietwo mundu ngimuraia gutietwo ucio ngi andu matietwo kiharo gia kangema andu ni metwo kangema morio maoni mao jensi yumire hau raia ni wengi yumire hau twirwo turute maoni maitu ti andu matikahingirwo nyumba oko ni gukwario andu ni maigwo kiharo na mundu wothe anengerwo kamero auga uri endete no miario ya nyumba icokaga guteithia andu amwe to gwakinya ni kwario gutire muthini ugwitwo ugwitwo aria mena ndege na ndie ndike na ndege no cukira na ndege miario tutirabatara miario turabatara ciiko ni twerirwo bururi ni gutwarithio wega bururi ni utwarithio wega gutai na thina yes wa miario thina wa kwaga miario no na maundu maria meyumiritie mweri 25 mweri wa gatandatu na tariki 7 mweri uyu na ni mahanikite ringi mwaka muhituku tariki 25 na kiumia kimwe hau mbere hindi ya mirungano yakoretwo yambiriirie na guoya andu aria maratongoria miario no makana marendekithia miario no marauga hari no gwati wa gukorwo tutigakorwo na bururi matuku mokite andu mangiaga guikara thi moranie hi ni twagitikira kamuira gukinyite githurano 2027 ni tunanire njungwa twirane meri matatu bururi nduguthira tondu bururi uikara uri bururi na tariu kungiro kwario tuge ni jensi kwaria ri na ndinde na mwana keri na miaka yo jensi gwitwo gacunjiri no guthi kwaria atigi acuangi na no uyu uria marenda bururi urabatara thayu na bururi urabatara andu monganio marwe bururi urabatara uikare wina thayu uria uraturaga kurari jensi kurari ithue na kurari acuangi andu aya oko ni mitambo-ini yo maragiria ri ni maririe hau na mathikiririo tondu ugwitau weta jensi Moses Kuria kuga niwe jensi wetana ni nguga ni jensi guti jensi ukuoneka hau koguo hati na bata wa miario ati andu maikare thi andu ni metwo kiharo okoro kwina miario jensi metwo kange makiharo metwo kirira-ini metwo thaya metwo na guku Kinyona metwo Muthithi metwo Maragwa metwo Murang'a town mathikiririo na kungirema uguo ri ugicagurwo andu matura na gucagurwo jensi tondu gutire mundu mukuru ta ithuĩ na thina ithuĩ ni kuruirwo turaruirwo ni jensi nie nderwo njarie ngwaria uria njaragia na nie ngwaria na bata wakwa jensi we arenda wira na thondekerwo riera riega ria guthondeka biacara ndai no ndungi arenda na thikiririo aga guthikiririo nikio thina wi muingi uguo na bururi nduguthira acha bururi nduguthira andu ni marugamite na bururi na ni kwenda kwira atungatiri na hunjia na mafatiri na mabishop andu ni mahoere bururi na andu matige kwiyenda muhunjia tuo ni aria kiria araria akimenyaga rucio ni agagitahika tondu bururi ndungiigana nda yake bururi ndungiigana nda yake muhunjia etwo ni athi ariririe thayu wa bururi ni atige kuga ati anga kuhana na atige gucoka mwena umwe ni ari independent toria mwana muherie kaga Bishop Muheria aragia ari independent ni ndi wa Catholic na ni aragia wega to muthikagiria turi Catholics yes okay turathiete kurikia na noga ni mwiranite na arimi marore factory kana indo ciao ta arimi na ni tuonire hindi ya mururungano wa Sabasaba kuria mwena wa Meru kuria andu mageretie kuingira githii-ini kiiria kuria mwena wa Mukuruwe-ini ni kwirikanaga kwari na batoni ingi nayo yageragia kuingira o githii-ini kiiria hihi ni ukuona ta gicigo kia Mount Kenya kiratargetwo ki economically ki besha ki wonjoria reke njuge ni kiratargetwo na andu mabatie merangire o ene tondu ni thoni na muno ndonire mutumia ucio wa County Supermarket yes mutumia uthukumite miaka mingi muno akirira na ararira tu tondu ni andu moka na mathukia biashara yake kiria ingiuga ni ati andu aria othe tuthurite maige thayu na indo cia andu uguo irathuka andu ni makaririkana andu ni makaririkana no watumire indo cithuke tondu indo cia Mugikuyu itibatie guthukio ni Mugikuyu na ti Mugikuyu urathukia gutire Mugikuyu wathukia indo ciake na gutire Mugikuyu wathukia indo cia muru wa nyina aya ni andu maroka magathukia indo cia Mugikuyu okay koguo kira tungera kwira bururi na arimi a macani
andu marangire matinga mao merangirire na mameki sure gutire murimi gutire mundu wa kuhiriria githii mundu mugeni. Sawa sawa. Yes. Tutirira ciugo ciaku cia muico. Ciugo ciakwa cia muico ndagika imwe tu. Ndagika imwe ngenda gucokeria kuria Kanya-ini ni kwarathondekirwo mithako ni Mheshimiwa City na turathi kuria Kiruri na mivira yo ni mihure ni gucokeria timu icio ciothe ngatho na timu ira yothe turutaga wira nayo ndimere tukorwo twi hamwe na tunyitane na turutira Wanjiku wira tondu Wanjiku kiria agaturia ni uria twikite ni tuonete uria gwikitwo. Mheshimiwa City ni akite manathari maingi yathondekete tubarabara ni araire murimu wa macani kumwikira matawa ona augire ni akweja tumabarabara tungenda cirano icio ihinge na andu ni maramuona na ni maramuthikiriria na ni guthikiriria ground. Okay. Yes. Thengio muno na hau ni tugutirihira tabarira ya arahuka kiratha rucini rwa umuthi tukunyitanire na Wambugu wa Gacunji ni murimi wa macani kuma kuria mwena wa Karurumo Kanya-ini Tea Factory Kangima kaunti-ini ya Murang'a. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani na ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira gwa tabarira eno kuma uria twambiriirie thinachara cia rucini nginyagia thaa ici. Mwathani akurathime na uthio na mbere na kwirorera Kameme TV. Uyu ni muthigi wa rurimi. Tinda thayo, Ngai akurathime.